Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigekuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitagihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni undu wa bigara. Tonginya riri urwarire waigwo gitanda-ini. No uke for prevention. Right. It is better than cure. Nikyo tuga andu ni magwo no gukorwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwa atia ungiteithikira ha. Ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinacara nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tabarira ya riri na ugima Kameme TV muthigi wa ruriri. Ngage kunyita ugeni thiini wa gicunje giki gia keri kia Mutamburuko wa Mohoro tuthie na mbere na gukumenyithia aikari a gicigi kia Mukuru kwa Njenga kaunti-ini ya Nairobi ni maikitie mateta kumana na kwagagio ni nyanake iria irerikana gukorwo ire cia gikundi kiandikithitio ta wape CBO kiria kirerikana kungania mbeca kuria ahuri a biacara oro muthenya. Gikundi giki kiria kiragwetwo gukorwo kigitiritwo ni ateti na andu mari igweta gicigo-ini giki gikoretwo gikinya mari aria marega kuruta mbeca cia ungania wa giko kana takataka, amwe ao makihurunjirwo indo ciao cia wira undu mwena kugurario. Na riboti ino twaharirio ni mwandiki witu Bataru wa Mwangi. Gicagi-ini kia Mukuru kwa Njenga guku kaunti-ini ya Nairobi nikuo gikundi kiandikithie kia wape CBO kirumitie miri yakio gikimurikwo na kugiritanio na ciiko cia kwagagia muingi wa guku makiria onjoria nini riria marega kuriha mbeca iria mathwo marihe hari ungania wa takataka. Judith wa wira uria ni mwendia wa thoko agatariria kunyamario gwake ni nyanake cia gikundi giki na guthukangiria indo ciake. Kwa nimetoka kutafuta mboga, nimewekelea vitu zangu njuu, ikakuwa nimeitwa hapo kwa chifu, akakuja akaweka vitu zangu kwanza, alitupaniza huko chini, hata hao majirani ndio waliokota, mtoto wao jirani ndio aliniokotea na akapepa kibanda na akaenda akaweka huko. Sasa hizi sijui iko na miezi ngapi, mtoto wangu hakufungua shule venye walipepa. Boka sasa mtoto anaendanga anarundizwa kwa nyumba. Sina chochote. Thutha wake kwiyumba werwo na gucokia wira wake wa gathoko kanini, mathina makiria makimuma thutha. Juzi walibeba, walimwaga kibanda nini, walichukua mboga zangu wakatupa hapo kwa sewage. Yote njoo nimekataa kuwapea 50. Wanakujanga kila Saturday 50. Either uwe nje ama kwa nyumba. Agulisa 50-50. Rugano taruru no ruo ruri na Cleophas Opuya uria wiriga kuiga wira wa mukawa. Wakakuja wakaingia pale kufuruka kazi zenye zilikuwa ndani, wakakuja wakapepa hizo mitungi wakaweka kwa kokoteni wakaondoka nazo. Chapati na mandazi, mafuta ya kupika na hizo mashini za kufanya kazi. Wakabeba sote wakaenda nazo. Anakia makerikana gutigirira ni meka uria wothe mahota gutigirira ati uria wothe utarihite mbeca ndanaruta wira wake nginyagia guitia giko gia kioro mawira-ini mao. Akaniambia leo hii akakonga kifua chake akasema atanimaliza area hii, sitawahi onekana tena. Wamekuwekea pale kwa mlango na tena wakuja na ingine waongeza pale, ndio sasa either uticide wapee pesa ama kama sio hivyo hiyo takataka hiyo siku yako itakuwa imeisha hivyo. Juu sasa hakuna customer mwenye atakuja kwa hoteli kama hoteli yako ni chafu. Shifu wa itura riri Evans Munene ni okireirwo akigiritanio na kunyitanira na gikundi giki kuria reganite na uhoro uyu. Najua shida wako na mkubwa wao. Kuna najua anafanyanga chairman wa hiyo CBO. Anamlishianga nguruwe, bado wanauzanga stima. Akatoa tester akanichapa nao kama ameshika na mkono. Nilitomboa hapo. Sasa akanirusha ya hapa
nikakinga na hii mkono. Hĩndĩ icera ritũ wabici-inĩ yake Ciboi wakarega kwaria maingĩ megiĩ gĩkundi gĩkĩ, onake akĩoneka gũkorwo arĩ na hau ya kwarĩrĩria ũndũ ũyũ, kuona amemba gĩkundi gĩkĩ marerĩkana gũkorwo magiritanĩtio na atongoria na andũ marĩ gatũ bũrũri-inĩ. Tushakuwa na watu wa KBC, sikuwa na watu naikaniletea watu problem kwa kazi yangu. Na sikuwa naongea tu kwa. Mĩario itũ na gĩkundi gĩkĩ gĩkaregana na ndeto ĩno, gĩkiuga gũtirĩ ciĩko ta ici makoretwo magĩtabania, ĩndĩ makoragwo makĩruta mawĩra o marĩa mehokeirwo nĩ andũ a itũra. Before tuanze hii kitu yenye area yetu ilikuwa na crime. Hii pesa haikuangi ni lazima. Lakini raia pia, wewe unajua kudili na binadamu pia inakuanga ni kazi ngumu. Thegi ya gũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ aikari, atongoria gĩkundi gĩkĩ maugĩte mũigana wa mbeca iria irarĩhio onjoria nĩ ciiguithanĩirio nĩ andũ othe harĩ ũngania wa takataka. Pale nini mkuru wewe ikianza, kuna siku tulikuwa na public hapo participation, tukakaa chini tukakubaliana na wao, tukasema 20 bob wakakataa, tukakuja 10 bob wakakubali, tukaona ni sawa na ni kwa hiari ya mtu, si eti mtu analazimishwa. Handũ-inĩ ya Kameme TV retwereko ni Bataru wa Mwangi. Famĩlĩ cia andũ arĩa mahutirio nĩ mũtino wa bomu wabici-inĩ cia ũbarũthi wa Amerika tharĩkĩra-inĩ ya itoi mwaka wa 1998 gũkũ Nairobi nĩ matabanirie mahoya ma hamwe arĩ njĩra ya kũririkana andũ arĩa makuire hamwe na arĩa magurarire. Hamwe na ũguo nĩ mokĩrĩire thirikari ya Amerika nĩ kwaga kũmarĩha makaya mao rĩu arĩ nĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩkorwo ĩgĩtabania mũbango wa ũrĩa marĩhi macio mangĩkorwo magĩkinyanĩrio. Miaka 25 thutha wa itharĩkĩra rĩa bomu wabici-inĩ cia ũbarũthi wa Amerika gũkũ Nairobi nĩ itoi cia Al-Qaeda, andũ arĩa mahutirio tharĩkĩra-inĩ ĩyo matũraga na kĩrĩro makĩgeria gũkinyĩra kĩhoto kĩao gĩa kũrĩhwo ona thengia wa gũkorwo magĩthingata kwa ihinda iraya. Amwe arĩa mahutirio nĩ mũtino ũcio nĩ morirwo nĩ mĩoyo, angĩ makĩgĩa na wathe wa kuona na angĩ makĩonja magũrũ na makĩremwo nĩ gwĩtwara rĩngĩ, magĩtarĩria kĩgirĩko na mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera. Lot of friends, a lot of my relatives, they don't want to associate with me. Wanaona kama niko na mkosi, nikiwatembelea wanaona kama nawaletea mkosi in their family. I'm left alone with my daughter. My daughter is undergoing depression. Al-Qaeda was not fighting Kenya. Al-Qaeda was fighting Americans. And that is why Kenya suffered. And so Americans should just come out and be that, those good people who will take their responsibility. Family ici igũikinyĩtie harĩa tharĩkĩra ĩyo yatabanĩirio gũtabania igongona rĩa mahoya ma kũririkana arĩa makuire hamwe na arĩa matũrĩte na nguraro itiganĩte, makĩũria thirikari kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya mwanya ya Senate ĩrĩa yũmbĩtwo nĩguo gũthingata kĩhoto kĩao gwĩ kamĩtũkĩ harĩ gũkinyanĩria marĩhi mao. But I've been waiting for that miracle to happen for the last 25 years. Dreams of children who had not been born have been hindered or shattered because of the circumstances they found themselves, which was not of their own making. Kamĩtĩ no hamwe noguo ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kwenjera kĩhoto kĩa Kenya ya kuona oro mwaka makoretwo magĩcemania marĩ na mwĩhoko wa kuona kĩhoto, ũndũ ũrĩa ũtahotete gũkinyanĩra. Cut at my hand, my ribs, up to today, my hip bone, it's never stable. The sound, I cannot listen to a big sound because I feel like if another bomb has come in. Meranĩire marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcemania na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa kũmateithĩrĩria gũkinyĩra ũbarũthi wa bũrũri wa Amerika. Mĩaka 25 kuma mũtino wa bomu wahanĩka gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, andũ arĩa mahutirio nĩ mũtino ũcio mathiĩte na mbere na gũcakaya, rĩu makĩenda thirikari ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩkorwo na ũiguano na thirikari ya Amerika nĩguo mahote kwamũkĩra marĩhi. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia rũgongo nĩ mahoete thirikari gũthondeka barabara iria irĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo kũhũthia mbara ya kũhũrana na itoi cia ũici wa mahiũ
na guteithĩrĩria gucokerera kwa ugitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mĩario ĩno yarĩtio hĩndĩ ya icera rĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri mwena ũyũ, kũrĩa aingĩ a aikari arĩa maikaraga mũtitũ-inĩ wa Mũkondogo mahoete gwĩtĩkĩrio gũcokereria cikaro-inĩ ciao thutha wa kũrutũrũrwo nĩguo kũhe kanya birigiceni ya kũhĩtana na itoi cia mahiũ. Nĩ icera rĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri mwena wa Doldol gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Laikipia rũgongo rĩrĩa riuma na itanya rĩa kũmenya harĩa mũbango wa ũgitĩri ũkinyĩte, kuona gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa icigo iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ ũici wa mahiũ na njĩra nene. Hĩndĩ gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa gĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Gabriel Ole Tongoyo na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Sara Korere, thirikari nene nĩ yũrĩtio gwĩkĩrĩra waki wa barabara njega gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria kũhũthia mĩhang'o ya gũkinyĩra aici a mahiũ arĩa kaingĩ matakinyĩrĩkaga nĩ honge cia ũgitĩri. Baadhi ya sehemu hizi ambaye ziliachwa nyuma kwa miaka iliyopita iweze kupewa special consideration ili tuweze pia kupiga hatua na kutembea na Wakenya wengine. Kũringana na aikari, mahinda maingĩ aici a mahiũ nĩ mahotaga gwĩthara na njĩra hũthũ, kuona ngari cia maabitha borithi itihotaga gũtuĩkania icigo-inĩ imwe nĩ ũndũ wa gũthũka kwa barabara. Barabara itengenezwe, security roads. Natoka pande ya Mohoro mpaka Sieko mpaka Peleta. Ikifika mahali inaitwa Boibor. Hiyo hawa ndio tulikuwa tunasema hiyo ingekuwa mzuri kwa ili tuweze kukabiliana na hawa majangili. Na kuona aingĩ aikari nĩ arĩa marutũrũrirwo cikaro-inĩ ciao mũtitũ-inĩ wa Mũkondogo nĩguo kũhe mweke mũngũrũrio wa maabitha borithi. Rĩu aikari nĩ mahoete gwĩtĩkĩrio gũcokereria cikaro-inĩ ciao, rĩu makiuga mĩtũrĩre yao nĩ yarũgamire. Tunajua ya kwamba area hii tumekuwa na visa ya banditry na tumeripotiwa ya kwamba majority ya hii watu wanaiba ng'ombe wanayaficha katika hiyo msitu. Tumeona kwamba kumekuwa na uharibifu mkubwa sana wa msitu na wale wajambazi ambaye wamekita kambi katika msitu hii, lakini kwa sasa tunataka kuomba serikali kwamba wahakikishe wale wenyeji ambaye ni wakaaji wa msitu hali yao ya maisha na vile wanaishi isije ikakatizwa kwa sababu ya operesheni. Ona kuri uguo bara ya kuhũrana na ũici wa mahiũ nĩgwetetwo gũkorwo ĩgacĩrĩte, rĩu ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ kĩũrio gũtigĩrĩra gũtirĩ mũikari wacokerera gũikara na hau agĩtigĩra gũtharĩkĩrwo. Tangu operation ya North Rift ilipoanza, there is a lot of good success that has been reported. Mambo ya wizi ya ng'ombe na uharibifu ya mali imeweza kwenda chini, na tunashukuru waziri ameweza kutembea na kuwa katika hali area hii kwa mara mingi. Niguo kũrehe thayũ wa gũtũra, County Commissioner wa Laikipia Joseph Kanyere nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ aikari arĩa matarĩ macokie mĩcinga ĩrĩa marĩ nayo mũgarũ na watho gwĩka ũguo ta ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtũrakwo nĩ Bataru wa Mwangi. Tobe tũikĩrie oro rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, ndũgathiĩ kũraihu mwĩroreri. Mohoro maria maratukinyira ni ati mirurungano ni yumirite bururi-ini wothe tondu ng'ombe, mburi, thamaki na nguku ni irenda iheo kihoto giacio na njira ya gucokio haria ciagiriire thani-ini ciothe bururi-ini. Mirurungano iyo iretwo mirurungano ya gitoero yumirite tondu micii miingi thiini wa Kenya ni iraruga ngima muno igicokagiria ngatho mucamo mwega wa mutu wa Tupike Sifted Maize Meal. No korwo ni nie ukuragia ingiuga ni mukumenyera geria kuruga mutu uyu wina cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni Tupike. Tuko hapa kwa ajili ya shindano la kutafuna pilipili sinia moja. Atakayemaliza wa kwanza anakabidhiwa shilingi 1,100. Hapana, 1,000. Haya basi, tuanze. Twende. Twende. Kutafuna. Hey. Mbona upitie hizi shida zote na unaweza jishindia 100,000 times your bet ndani ya Lotto
mega draw. Paybill number 777-000. Andika neno KTV kama account number. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Siraeli sindonyo, Siraeli sindonyo, Wanyeko, Wanyeko, Karibu sana, nitukwendete muno mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe, na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe, tukagoca Ngai hamwe, tugakungwira mawiko ma Ngai, tukariganirwo ni stress, tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Na hero bogo guthakira haha. Yes. Romire tu ina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. No male kwelolela. Magegele. Magegele. Urathimwo ni muthenya uria ndatwarirwo kanitha-ini ngirwo kwi Ngai the mwana na roho mutheru. Tuingire thiini wa ikereka ria gatatu ria mutamburuko wa mohoro. Uteti wa kaunti ya Kirinyaga waya kuoya mwerekera mweru kurumirira ngeithi gatagati ka gavana Anne Waiguru na uria wari mung'etheri wake wa hakuhi Wangui wa Ngereche githurano-ini kia mwaka muhituku na gutuma uthu munene gatagati kao. Aya eri aria makoretwo mari thu nene cia kiuteti no umuthi ni macemanirie mucemanio-ini uria ugutongoragio ni President William Ruto mwena wa Kagio kaunti-ini yo mageithania na kuhibaniria makenete guku atongoria na muingi makimakenerera. Uyu ni undu utigite andu aingi makiuga ati Waiguru uria uri thiini wa itena riake ria muthia ria wathani aya gukanyita mbaru Wangui wa Ngereche githurano-ini kia mwaka wa 2027 kuhuranira giturwa kia ugavana kaunti-ini yo. Niguo maundu matariĩ hĩndĩ ya kampeini cia kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũndũ ũrĩa watumũrio thũ mũnene gatagatĩ ka atongoria aya erĩ. Atĩ mũndũ akaugaga anga erirwe anga atige gĩtĩ gũtirĩ mũndũ wamũingatire. Mũndũ ena guoya auge nĩ guoya ena kĩ? Ena guo. No ndakauge atĩ nĩkaekire atĩa? Engatire. Na rita rĩrĩ andũ ma Kirinyaga tũtikũrora rĩngĩ ciama. Tugucoka kuroraga uria mundu angivota kurutira andu wira, uria mundu angikinyirika, uria mundu angivota gutongoria Kirinyaga atena mwitio. Na umuthi undu utekwirigirirwo warehe ngeithi cia mbere thirikari-ini ya Kenya Kwanza kaunti-ini ya Kirinyaga gatagati ka gavana Anne Waiguru na uria wari mung'ethaniri wake wa hakuhi Wangui wa Ngereche hindi ya igongona ria rigutongoragio ni mutongoria wa bũrũri William Ruto mwena wa Kagio. Huyu mama nimempatia kazi ya chairman, ananisaidia sasa kupanga mbegu yote ya Kenya. Na make sure tuko na mbegu ya kutosha wewe my dear sister. Nacio ngeithi cia keri ciuma gatagati ka Waiguru na muhuri biacara Andrew Ngereche uria hindi ya kampeini atwire ahuraga Waiguru kiuteti na kumuruma, no ngeithi ciao ni kionereria gutiri uthu uteti-ini. Hindi ya kampeini cia githurano kihituku kaunti-ini ya Kirinyaga aya eri mari ang'ethaniri a hakuhi na micemanio-ini yothe matwire mokaniriire Wangui wa Ngereche akinyururia wira wa Waiguru wa miaka 5. No gavana wa guku tiga gutwitira na project ambacio ni cia thirikari, mbeca cia Kirinyaga cia development o mwaka atwaraga ku. Maundu mehereirie makiria hindi ria Waiguru athameire kiama-ini kia UDA na kweheria Wangui uria wambanirie na kiama giki akiuga ni gwitigira etigirire. Atumoka unazuma ngimara ugobora wa independent. Gutebe ndio ngekorwo gavana
mwana wa independent no mwakorete maendeleo mayao nitanete na thirikari iria yeku siama nendia na mwele kiama mutekuga kola thuti omonde otokira mise match na tofimati Uthwaya eri ni wehereirie makiria thutha wa githurano hindi ria Waiguru wahotire Wangui uria wacokire kwambika cira igoti-ini akiregana na maumirira na agicoka kuweheria. Wangui wa Ngirici ni eriga kwamurwo ni mutongoria wa bururi William Ruto ta muikariri giti wa kambuni ya mbegu ya Kenya Seed, Waiguru akihuthira mweke wa umuthi gucokeria president ngatho. Kabla sijaketi nataka kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kuteua dada yangu ambaye tulikuwa tunashindana naye Wangui Ngereshe, nikubalishe awe chairman wa Kenya Seed Company. Tunakushukuru sana kwa sababu huku Kirinyaga umetishikilia vilivyo. Ngeithi cia aya eri ni kionereria kia mwerekera mweru wa uteti kaunti-ini ya Kirinyaga oriri seneta wa kaunti ino Kamau Murango uria uramereria mata giturwa kia ugavana akoretwo agiukirira gavana wa Iguru no riu kuingira kwa ithabu ria Wangui wa Ngirici na angikorwo ni akanyitwo mbaru ni gavana wa Iguru githurano-ini giukite maundu maya gucenjia. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga jitagwo Wainaina wa Kiarie. Nĩ ngatho mũno Wainaina wa Kiarie kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha ya mwanya ũmũthĩ nĩguo thĩ yothe gũkũngũagĩra mũthĩ wa andũ arĩa maciarĩtwo marĩ mahatha, ona gũtuĩka atĩ bamĩrĩ nyingĩ ikoragwo na ciana cia mahatha. Na mũthĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ arĩa maciarĩtwo marĩ mahatha kuma bamĩrĩ itiganĩte mauma thukuru-inĩ wa airĩtu wa Buruburu gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa macemanirie na mahatha mangĩ na mamarĩria na oho mahanda mĩtĩ thukuru-inĩ ũyũ makiuga nĩ makenagĩrĩra gũcemania marĩ hamwe. Na riboti ĩno tũharĩirio nĩ Wangui wa Mũirũrĩ. Hihi nĩ ũĩ umuthi niguo muthi wa thi wa gukungwira andu aria maciaritwo mari mahatha. Umuthi gikundi kimwe kiria kiumbitwo ni andu maciaritwo mari mahatha aria riu ni andu agima mauma igongona riao ria gucemania na gukenanira hamwe thukuru-ini wa airitu wa Buruburu Nairobi. Na tuliamua kukuja hapa Buruburu Girls to celebrate with the girls, and especially we even realized that we have so many twins in school. People say we think alike or we say things at the same time, so no, that's not true. Na hari aria twaraniirie nao ni matariirie mukurire wao amu makiuga ni makenagirira ona gwikirwo nguo ihanaine no angitigwo. Tulikuwa tunavaa the same clothes, unadanganya wase. Umenipata? Maybe ameongea na jamaa fulani, amemuenjoy, na ananiambia enda uendeleshe kasto. And then I meet the guy na jamaa hata jua. As an adult ndio naona it's more fun compared to when we were small. Kwa sababu tukiwa wadogo yani kila mtu anakuangalia pale barabarani mkitembea, mnavalishwa nguo the same, sometimes you feel so uncomfortable. Na hari ureri wa mahatha thabarĩ ndikoragwo ĩrĩ hũthũ kuona nĩ harĩ nditi na no nginyagia ũbatare mũndũ ũragũteithĩrĩria kuona ti ta kũrera mwana ũmwe. At first nilistuka. Yeah, then I adapted it and kakua tu sawa. Actually I was very happy. Nĩ matarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa ũmwe wao ekoraga nĩeka no andũ makaga gũkũrana nũ kuona nĩ mahanaine gũkũ makĩririkana mũtũrĩre wao wa thukuru. Kwa class 5 nilikuwa nasikia vibaya. Niliamka na malaria na ilikuwa wakati wa kufanya mtihani wa kwenda class 6. Akakuja akaniambia wamefanya mtihani, kwa hivyo mimi natakikana nikafanya mtihani. Ilibidi yeye aende aseme amengojeka. Akajifanya yeye ndio mimi. Akafanya mtihani yake na yangu. Oho nĩ magwetete mamwe ma moritũ marĩa macemanagia namo makiuga ũmwe wao angĩhĩtia ũcio ũngĩ nĩ ekoraga akĩrĩhĩra mahĩtia ma ũrĩa ũngĩ kuona gũtirakũrĩkana no ũhĩtirie. There was one time tukiwa primary. Sasa huyu ni mchokozi sana by the way. Alienda akapiga kijana fulani. Nakwambia ule kijana sasa yeye amejua natafuto yeye ndiye ameshamchapa ule kijana Hatukuwa class moja, they were in the same class with the boy.
Sasa si ashahepa anajua anatafutwa. Ule kijana mimi nilistukia nimechapo makofi. Na kuona kaingĩ mahatha ona maneneha maikaraga mũtũrĩre ũrahanana, aya marauga ona mawĩra-inĩ mekorete makiruta hamwe, na ona nginyagia mũcara magekora makĩrĩhwo ũmwe, makiuga amandĩki nĩ moĩ matibatiĩ kũmatigithũkania na njĩra o yothe. Twins don't compete, they complement each other. We ended up doing the same job, earning the same salary, so the promotions also came the same. Ukienda ku apply job wanakuambia mmoja, you only take one. I think that's a disadvantage in most twins. Na kũrĩ arĩa maciarĩtwo marĩ mahatha, no ti ũndũ makenagĩrĩra, ndũmĩrĩri yao nĩ ĩno oro ũndũ ũmwe na mũciari wĩrĩgĩrĩire kũgĩa mahatha. Leo tumesikia kitu ambayo tujaisikia. Kumbe kuna twins wana date twins today in the house. That one. It's quite interesting. Na pia kuna wengine wanasema ati wameoa ma twins. Ati na wakazaa twins. I don't understand that. Message ni we appreciate wajazaliwa twins. Nisi tujaliwa kama ya moja. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Ona ithuĩ gũkũ tũgagĩkenerera arĩa othe magĩciarĩtwo marĩ mahatha, na angĩkorwo nĩ mũciarĩtwo mũrĩ mahatha no ũkĩndũmĩre kwa Kameme TV Facebook nĩguo no tũgĩgũtambũre na hamwe no cio mũciaranĩirwo nake. Twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no igũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Reke rĩu tũingĩre kũrĩa mathako-inĩ nĩguo tũmenye ũrĩa maũndũ mahana. Raundi ya kerĩ ya mũthiũrũrũko wa mbĩtĩka cia mũbira wa gonya gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio National Sevens nĩ ciambĩrĩirie ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, iria ciũĩkaine ta Prislo Sevens, na Cabras arĩa mahotanire raundi ya kerĩ ya Driftwood Sevens mwena wa Mombasa mathire na mbere na kwandĩkithia moimĩrĩra mega thutha wao kurumia timu ciothe thĩinĩ wa gĩkundi kĩa A na kuongerera mweke wa kuhotana gĩkombe kĩa raundi ĩno. Mbĩtĩka ici igatirwo mũthĩ wa rũciũ, mbĩtĩka cia quarter finals, semi finals na finals
igithakwo. Timu ngũrani iria inyitaga itemi thĩinĩ wa rigi nene ya mũbira wa magũrũ ya FKF no irathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria mbere ya kĩmera kĩerũ kĩambĩrĩirie. Tusker arĩa marĩkirie marĩ namba 2 kĩmera kĩhetũku megũthiĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania gũthaka na Arusha FC, Singida Big Stars hamwe na Buni FC. Tusker makoha thabarĩ yao mũthenya wa rũciũ. Play the Division 1 team. They have been promoted to Premier League. We call it Mbuni, and the other is Arusha Football Club, AFC. And then we'll be playing also Singida, Mohoro. Yeah, we are going to play 3 matches in Arusha. Yeah, that's the plan. We are leaving here on Sunday. CEO is going to give the program for how we are going to live. But we'll be there for 1 full week preparation for the next season. But our aim was to win the league, but we didn't manage. At last minute, we collapsed around 2 matches to go. We don't want to repeat those kind of mistakes. And I think it's about mental strength. We lacked at last 2 matches, 3 matches in fact. We are trying to bring a new life and new players who can also change their style of play and also to put more. Kirafu kia Manchester City nikiharĩirie gũtũngana na Arsenal ngucanio-inĩ ya gĩkombe kĩa FA Community Shield iria igathakwo rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Wembley ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kocha wa Man City Pep Guardiola augĩte gĩkombe gĩkĩ kĩrĩ na bata harĩ we na ndegũkorwo agĩkĩrekereria moko-inĩ ma Arsenal. How we are right now, the situation that we are. So we finish 2 weeks later than Arsenal. We start 2 weeks later than Arsenal. So we are not in the best way. Always we struggle to restart every season. But it's a final, and hopefully our mentality can help us to be there and compete like we have to compete against them and try to win the title. I don't think, but obviously the game started in a way that we didn't want, and they were better. They were better in every department. They deserve to win the game without a question of a doubt. So for us to win the trophy on Sunday, we're going to have to be much better than we were today. Nĩ tũgũgĩeterera ngucanio ĩyo nĩguo tũkĩone ũrĩa maũndũ magakĩhanĩkĩrĩra na no meharĩria-inĩ ma kwambĩrĩria ligi nene ya Ngeretha ĩrĩa ndĩreciria hihi ĩkwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte akorwo ndirahĩtia mũno no ningĩ ĩkĩrĩ o haha hakuhĩ nĩguo tũkĩone ũrĩa rĩu andũ makwambĩrĩria ningĩ gũkiuga ndĩrakĩigua Arsenal nĩo matongoretie thĩinĩ wa mũrũgamo wa table kana metha ndikĩũĩ megũtongoria nginya ihinda rĩigana atĩa. Reke ndambũre andũ me haha nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa arĩa maciaranĩirwo marĩ mahatha na nĩ harĩ mũndũ gwĩtwo Regina Wambui wa Wamosha na Cecilia Wanjirũ wa Wamosha acio maciaranĩirwo marĩ mahatha na tũgakĩra nene mũno ndecirie nĩ akũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo Mutamburuko wa Mohoro hwaĩ-inĩ wa mũthĩ na tũgakiuga nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na ona arĩa othe manyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra Mutamburuko ũyũ nĩ wa gũkinyĩra na njĩra ĩgwete. No tũgũthiĩ na mbere na kũrũmania na maũndũ matiganĩte na kũmũrĩkithia ndurumeni citũ maũndũ-inĩ matiganĩte. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri na tuma na Nyambura wa Wamosha arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko raria thayũ. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Ole Matope! Oi! Zungumza lugha ya Kikuyu na kupa shilingi 100,000 sasa hivi. Iya terere. Tatua bonanza live show eyo gaga zeine wa Mutamburuko wa Kameme TV. Twenda Krisde
Kirisite tukegune pecha baribari oja hau tukakunengereria iye o mama wachagura boxi mwiroreri wa Kameme TV tatua Bonanza live show ne Sunday saa 2:30 cia hwainĩ.